Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩ orĩtie andũ a Nyeri manyite mbaru Caroline Wanjiru Karũgũ ũrĩa amũrire ta mũnini wake akiuga itua rĩake nĩ rĩakinyanĩire harĩ gũtigĩrĩra nĩ acenjia mbica ĩrĩa ĩkoragwo ho ya atumia a Nyeri makĩonekana tarĩ andũ oru, no nĩ andũ erutĩri wĩra-inĩ wao na ũtongoria wao nĩ wagĩrĩirwo kũheo gĩtĩo. Tukĩhungura kaunti-inĩ ya Meru nĩ atĩ aikari a Kameme nĩ mahobanĩirie na kũmomora nyũmba ĩmwe ĩrĩa ĩkomboretwo nĩ mũtumia ũmwe wendagia njohi makiuga nĩ atahĩte athuri na gũthũkangia mĩciĩ mĩingĩ. Aikari aya nĩ mathũkangirie njohi ĩrĩa yuma nyũmba-inĩ ĩyo, o ũndũ ũmwe na gũthũkangia indo cia kũruga njohi makiuga athuri aingĩ nĩ mendetie indo ciao na kũhũthĩra mbeca na mũtumia ũyũ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũruga njohi na harĩ o mwanake wakuĩrĩire nyũmba-inĩ ĩyo. Amechukua wanaume wetu hapa, kama mimi amenichukulia wangu. Huyo mwanaume wangu ameuza shamba, wanakula na yeye hapa. Asubuhi walinipata wakakimbia. Na kuo mwena wa gĩcũa-inĩ andũ makĩria ma milioni 1 marĩ hatĩka-inĩ ya kwaga maĩ ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe thutha wa mũiyũro gũthũkangia ithima 8 cia maĩ na gũthereria mbombo cia kũhũra maĩ. Naomba serikali kuu iingilie hii situation ambayo tuko nayo na tuweze kwamba itatatuliwa kwa mara moja, ndio watu wa Mombasa waweze kupata ile supply ya maji vile ilivyokuwa inapatikana. Tũgĩtirihania atĩ gavana wa Makueni Kibutha Kibwana nĩigĩte kũrũmĩrĩra mũiyũro wa maĩ ũrĩa ũrehete hathara nene kaunti-inĩ ĩyo. Kaunti ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩrũma mbeca imwe cia bajeti yayo nĩguo gũteithĩrĩria andũ arĩa mahutĩtio hanene nĩ mũiyũro ũyũ. Tumeona kwamba itahitajika kama bilioni 2 kuturudisha mahali tulikuwa hapo awali. O seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. nĩagire atĩ nĩ athagathagĩte mũtaratara ũrĩa egũtwara bunge harĩ gũtigĩrĩra thirikari nĩ yagathĩka mũbango mũkinyanĩru wa kũhũrana na mogwati. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.